Karen Nyamu nĩakanĩte mwaki na kũremwo kũhitha marakara make when responding to claims atĩ nĩwe ũthũkĩtie kĩhiko na gĩkeno kĩa Edday na Samidoh. Na Karen Nyamu arakorirwo agĩũkĩrĩrwo nĩ arũmĩrĩri na mafans a team Edday makĩmwĩra atĩ one day she will cry, atĩ marĩa mothe agereirie Edday Nderitu no makamũcokerera. Arĩ ũguo, Karen Nyamu arakorirwo akĩrwo nĩ mũrũmĩrĩri ũmwe ũrĩa nĩ diehard wa Edday Nderitu, agĩkĩmwĩra atĩ all that she has made Edday go through, all the tears, all the pain, one day no akaririkana and she will cry too. Arĩ mĩario, Karen Nyamu arakorirwo agĩikĩrio nĩ mũrũmĩrĩri ũmwe agĩtetera Edday Nderitu, no Karen Nyamu aragĩkorwo akĩonania kũnogio gwake nĩ these allegations na gũkorwo akĩingĩrĩrwo nĩ gũkorwo atĩ she is also Samidoh's wife. Karen Nyamu arakorwo agĩtetera na njĩra nene mũno na gũkorwo agĩkiuga onake nĩ mũtumia wa Samidoh, na agĩkiuga nĩ anogete mũno nĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe nĩwe ũrokĩrĩrwo, as if she's the one to blame. Na Karen Nyamu aragĩkorwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũyũ oho akiuga she is not to blame for Edday's tears. Karen Nyamu arakorirwo agĩikĩrio mĩario ĩno nĩ mũrũmĩrĩri ũmwe ũrakorirwo akĩmwĩra, "He or she who laughs by making others cry will one day swim in the pool of tears. Remember that, underline that and put your name under." Arĩ mĩario, Karen Nyamu arakorirwo agĩikĩrio, na thutha ũcio Karen Nyamu aihũirwo nĩ marakara na akĩonania kũnogio gwake nĩ attacks ici akoretwo agĩikĩrio na being subjected to ũhoro wĩgiĩ Edday na Samidoh. Karen arakorwo agĩcokia na ũru mũingĩ agĩkiuga nĩ anogete nĩ these empty threats, na arakorwo agĩkiuga, "Please spare us your useless threats." Karen Nyamu agĩkiuga it is time now that people stop blaming her na makorwo magĩtiga gũkorwo makĩmũkĩrĩra hĩndĩ ciothe ũhoro wĩgiĩ Edday na Samidoh. Na Karen agĩkiuga she is tired of these threats, gũkorwo akĩrwo atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩakarĩra onake o toguo Edday akĩrĩkaga atĩ nĩararĩra na nĩaragĩteseka in her marriage. Karen agĩkiuga she has had enough of the threats, na agĩkĩra mũrũmĩrĩri ũyũ ũragĩkĩmwĩraga atĩ one day she too will cry, Karen agĩkiuga atĩ, "Please spare us your useless threats." Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.